Oriri makiria ma arutwo mirioni 1.2 merĩgĩrĩirwo kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 tarĩki 3 mweri ũkĩte. Thirikari nĩ yũrĩtio iteithĩrĩrie aciari kũrũgamĩrĩra ngarama ya mathomo nĩguo kũmanyihĩria mũrigo mũritũ ũrĩa ũmagũmĩire. Atungatĩri ngũrani kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩo maikĩtie ihoya rĩrĩ makiuga aciari aingĩ nĩ aremereire nĩ ngarama ya mũtũrĩre amu aingĩ matirĩ macokereria kumana na moritũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19. Thukuru ĩ hakuhĩ kũhingũrwo na aciari aingĩ nĩ mambĩrĩirie kũrigwo gũkahingũrwo atĩa, na ithuĩ ta andũ a makanitha ona nĩ tũroria andũ a gĩthomo na thirikari meciria ũrĩa nginya mangĩ wave kana manyihie ũhoro wa marĩhi ma kũhingũra thukuru. Rĩu tamwĩria tũtigarĩtie nĩgetha mwaka ũyũ ũthire nĩ mĩeri 7 tu na tũretio bithi ĩiganaine na tamu iria twarĩhaga hĩndĩ ĩrĩa tamu ciarĩ nene. Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Goa David Munyere Thagana, ahunjia aya maugĩte harĩ bata thirikari ĩingĩrĩre na inyihie thogora wa mathomo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo waga kwamũkĩra mathomo nĩ thĩna wa mbeca. Mũkenya harĩa arĩ ihinda rĩrĩ na ngarama ya mĩtũrĩre gũkorwo arĩ ũritũ mũno andũ aingĩ kũrĩha bithi na matware ciana thukuru gĩthomo gĩkĩhingũrwo. Ithuĩ twĩ ta aciari tũrarigwo tũgwĩka atĩa tondũ ciana citũ ciĩna terms nini mũno kũringana na mũtũrĩre ũrĩa ũritũhĩte na kũringana na atĩ nĩ hĩndĩ tũraumire COVID-19. Oho ahunjia aya nĩ matetetie thirikari nĩ gũthondeka bajeti ya kũhinyĩrĩria mũthĩni, makĩhoya ambunge kũgarũra watho na gũthondeka mĩtaratara ya kũnyihĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ngarama ya mũtũrĩre ũrĩa maugĩte rĩu nĩ mũkĩro kuna waya gũtobereria akenya aingĩ thĩna-inĩ. Kohe ũndũ ũngĩkwo angĩkorwo he mũswada ũngĩhĩtũkio mbunge ũcenjie maũndũ mangĩ marahĩtũkirio nĩ tũngĩmũhoya mũno nĩ tondũ wa mũkenya ũcio ũtarĩ na hinya wa kwĩyaria tũkorwo twĩ thauti yake na tũmũrie mũgerie kũnyihanyihia ngarama ya mũtũrĩre. Ngarama ya mũtũrĩre nĩ thiĩte igũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Indo bei igathiĩ igũrũ nginya rĩu ona waingĩra thĩinĩ wa nduka ũkĩgũra kĩndũ kĩrĩa ũkũgũraga ũkona mbia nĩ ciathira ũkona tarĩ gũtunywo watunywo. Na rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano-inĩ mweri-inĩ wa kanana, ahunjia aya nĩ mahoete ateti kũhunjia thayũ nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehanda mbere hĩndĩ na thutha wa ithurano, makiuga nĩ mehotorete kũhoera bũrũri na atongoria ikinya arĩ gũtigĩrĩra Kenya nĩ yerũgamia thutha wa ũteti ũrĩa wakĩrĩirie. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.